Thabarĩ ya atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Embu yambĩrĩirie kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Karaba mbere ya mũhuro igongona-inĩ rĩa mahoya. wa Kirinyaga. Gũkũ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ William Ruto akĩranĩra kũgĩa na ngwatanĩro njega na makanitha nĩguo kũnyitanĩra harĩ ũkũria wa bũrũri na kũnina mathĩna marĩa magũmĩire Akenya, kũrĩa ningĩ okĩrĩire ateti arĩa makoretwo makĩingĩrĩra mĩhang'o ya kanitha. Ni mara ya kwanza kupata kiongozi amefika hapa Karaba wa level ya deputy president ati amekuja kuomba na sisi. Jameni, sio ni kitu hatujawahi ona. Hawaelewi what is, na kama mtu haelewi ile matatizo tuko nayo kama wa Kenya, that is the reason why they have no plan on how to tackle it. And that is the reason why they have never had a track record, because they have never understood. Mwathani agocwo Ngai no mwega. Kuma kaunti-ini ya Embu mũthabara wa Ruto werekeire nginyagia mwena wa Kĩrũgũya kaunti-ini ya Kirinyaga, kũrĩa ahũrĩire ndebe kĩama gĩake kĩa UDA hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akĩũria mũingĩ wa Kirinyaga gũkeyumĩria tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana kũmũthura nĩguo arĩkĩrĩrie tabarĩra iria mambĩrĩirie na President Uhuru Kenyatta. Priority yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu ajira ndio shida yetu number 1. Hatuwezi badilika kwa sababu tulijenga na tukajipanga mapema. Ruto no athiĩte na mbere na gukirira mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio La Umoja Raila Odinga, akiuga nĩwe kĩhumo gĩa kũrũgama gwa tabarĩra cia thirikari ya Jubilee kuma rĩrĩa magĩire na ngeithi na President Uhuru Kenyatta. Ikiwa basi Uhuru amesema atastafu, basi tunataka pia na sisi tarehe 9 tuhakikishe co-president wake ambaye ni Raila Odinga pia amestafu. Bwana Kuzimia, you have cheated so many people for many years, but your time is up. Atongoria arĩa mekumagarĩtie Ruto matongoretio nĩ Munini wake Rigathĩ Gachagua na William Kabogo, makĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkamatetera thirikari-inĩ mangĩkaiyũkia ũhotani. Maũndũ manyu tũrĩ maroraga ta iria rĩrĩ riko, nĩgetha tũkahakikisha imwana ici citũ nĩciona wĩra na biacara citũ nĩciariũka, ũrĩmi witũ nĩwariũka na andũ aitũ nĩmagũtonga. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona gĩtunywo mwana nĩitagĩrio mũngũ, andũ aya matũrore wega nĩguo tũhote gũikaraga tũhũndire na theri-inĩ ya ũhoro. Thabarĩ ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga yũkĩte ciumia 2 tu thutha wa kwamũrwo kwa Martha Karua ta mũtirithia wa Odinga. Rĩu atongoria aya makĩũria mũingĩ wa Kirinyaga kwaga kũhenio na gĩturwa gĩkĩ. Ground ya Kirinyaga iko sawa na sisi hatujahama, si ndio? Thabarĩ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga yuma ya kwĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno maũndũ marĩa magakorwo makĩhingia o rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio La Umoja, makiuga nĩyo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa magũmĩire Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-ini ya Kirinyaga, Stagwo Wainaina wa Kieri.